Thutha wa thikũ ithano kuma gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda Albert Ojwang, OCPD wa ceceni ya borithi ya Central nĩarĩkĩtie gũikio ngono, na kũringana na rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya borithi ena ciũria nditũ cia gũcokia kuma kĩrĩa kĩoragire Ojwang no watũmanĩte kana nĩkĩ gĩtũmi kũhane kakũrahithĩrĩrwo ũma wĩgiĩ njũragano yake. The question of when we are summoning the DIG, as I have said, the investigation is a very systematic process. And we have to go from what we know, we have to develop the typical nature of criminal investigation is you develop from what you know to what you don't know. So we are very systematic in how we are going through this investigation. So the question of when, I will not be able to tell you because we are actively in this investigation. Ohoaipoa nĩrĩkĩtie kũhithũria atĩ ona mũndũ ũrĩa kũrerĩkana nĩwe wahũthĩkire gũtharia mĩkwa ya CCTV ceceni ĩyo nĩarĩkĩtie kũnyitwo. Actually, we want to acknowledge that in very rare times that we have actually gotten the best of the cooperation possible from the police in the instance of Albert Ojwang. As you know, for example, we don't have arresting powers as IPOA officers. We are using the police officers to arrest the suspects. Part of those suspects are police officers. And the police are the ones who are actually assisting us cause those arrests. So there are no interference at this stage. James Mukhwana, afitha wa borithi ũrĩa ũrerĩkana nĩwe warĩ na cabi cia kũrĩa mwĩrĩ wa Ojwang wakorirwo nĩakinyĩtio igoti-inĩ na agacokio mbaũ-inĩ tarĩki 20 ũthuthuria makĩria ũkorwo wahanĩka. Igeria rĩa wakiri wake Danstan Omari rĩa kũria igoti rĩmũrekererie na bodi nĩrĩringĩte ihiga. This is a knee-jerk reaction to show everybody and the people are talking that we have arrested somebody. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũthingĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat onake atige wĩra kũhe mweke ũthuthurio thiĩ na mbere amu nĩwe warĩ na thĩna na Ojwang nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũcabithia ndeto iramũthũkĩria rĩtwa nenda-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.